My husband nĩ athĩrĩrwo nĩ hinya, nĩ gathĩna gakoretwo ho no gagĩcoka gũthũka makĩria mũno kuma last year, nĩguo aratũtarĩria. No ndendaga gũthiĩ thibitarĩ, atindaga akĩrĩa marenge ma gũtherũkio na njũgũ karanga agũraga na gakonia, still nothing. Ndamwĩra athiĩ thibitarĩ erwo nĩ kĩ na hihi no okorwo nĩ ena thĩna wa cukari, ndegũthiĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ waga gũthiĩ thibitarĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra kũherithĩka rĩngĩ. Agũrũkire ngoma na akĩnyingata, akiuga thiĩ kũu nyonete angĩ, na akiuga atĩ gaka nĩ kaũndũ itangiuga itebangĩte, no niĩ ndiarĩ na mũbango ta ũyũ, pastors. Ndendaga kũmwĩkĩra mĩaki ya gũthiĩ thibitarĩ. Nake aroiga atĩ ndĩramũhũra na wonje wake na kĩhiko, atĩ nĩ for better or for worse. No rĩrĩ, pastors, mũndũ ena thĩna rĩ na ndarakĩenda gũgĩteithio rĩ, we nĩ wĩke atĩa? Ke njuge atĩrĩrĩ, the reality ya athuri aingĩ rĩ, actually almost ta mũthuri wothe ainterpretaga hinya wake na hinya ũcio, na koguo kũremwo nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũtũmaga mũndũ ũcio, number one, emene. Nĩ ta ũrĩa mũtumia, for example, angĩaga mwana, mũtumia ũcio aiguaga he kĩndũ atakinyanĩire. Na koguo ngaiga atĩrĩrĩ, number one nĩ kũ understand situation nĩ ũguo ĩhiana, no at the same time rĩ, mũthuri ũrathikĩrĩria rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya advice ya ndagĩtarĩ, tondũ wahota gũkorwo nĩ kaũndũ kani kaũndũ kanini mũno kangĩ kangĩrorwo no ĩrwo atĩrĩrĩ ĩkona nona, tondũ he andũ na makoragwo na cukari, no akorwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo kĩrĩa ekũhota gwĩka rĩ, mũndũ ũcio kona hinya nĩ wacoka raini. Mũndũ ũngĩ akorwo no korwo nĩ stress akuĩte level nene mũno, tondũ rĩu mũndũ to number one ona akĩrĩaga marenge na maũndũ macio mothe, na nĩ wega kũrĩa indo icio rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, stress ĩyo nĩ ĩtũmaga ona mũndũ ũcio agathira hinya zaidi. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, it's very hard for gũgĩkururia mũndũ mũtware thibitarĩ. No ingĩhoya korwo no korwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria rĩ, wĩ ta mũthuri nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩthiĩ ũga seek doctor's advice, tondũ ndagĩtarĩ, number one, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo the oath of secrecy. Koguo ndarathiĩ kwĩra mũndũ wothe atĩ ũyũ nĩguo mũthuri ũcio atariĩ. Rĩu haha ngaiga atĩ mũtumia ũyũ nĩma ena challenge nene, tondũ unless mũthuri ũcio okĩre etĩkĩre. Rĩu haha nĩ harĩa mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, he ciugo rĩu ũngiuga atĩ mũndũ to rĩu no agĩthaithirwo, no athaithirwo tu, tondũ ndũrĩthiĩ wĩre mũthuri ũngĩ. Ũngĩra mũthuri ũngĩ nĩ baba njũru. Rĩu gwathũka mũno. Rĩu nĩ gwathũka. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa hangĩkwo, kana hakorwo atĩrĩrĩ nona, na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo mwĩna closeness na pastor rĩ, pastor nĩ mabataire mathondeka ta rĩu hakorwo hena seminar ta ĩno, nona mũndũ ũcio agĩikara kũu couples, he ũndũ ũkwario na nĩ ekũhota kũ direct, na ciũria ta kĩu no kĩũrio. Mũndũ no andĩke, mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa ena thĩna ũyũ, na mũndũ a professional nĩ ekũhota gũcokia kĩũria kĩu directly, gĩkũhota gũteithia mũndũ ũcio. Koguo niĩ ingĩhoya, number one, angĩkorwo nĩ ũrĩ na mũtungatĩri mũngĩgĩa nake ete couple seminar, then ũndũ ta ũcio ũ address on both sides, men and women. Koguo ndekuona tarĩ we. Rĩu ũcio ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo gũthaitha mũndũ ũcio. Ĩĩ. Koguo approach ya mũtumia nĩyo mũtumia endaga mũndũrũme atĩ ndendaga kũmwĩkĩra mĩaki. Mũtumia oigire, waga gũthiĩ thibitarĩ niĩ ndigũtũra herithĩkaga na ndũrenda gũthiĩ thibitarĩ. Atĩ ndendaga kũmwĩkĩra mĩaki ya gũthiĩ thibitarĩ, nake aroiga ndĩramũhũra na wonje wake. Approach ĩyo nĩyo ĩtarĩ njega mũno ya gũkĩmwĩra. Nona mũtumia ũcio, of course, I can't take it anymore, tondũ ndũrakĩenda gwetha. Nona mũtumia ũcio aririe out of desperation, na aririe ũndũ wa ũrĩa ũngiuga atĩ ũrageria gũteithĩrĩria, tuge atĩ nake aka interpret in another way, which is, of course, no ĩrorwo mĩena yerĩ, tondũ mũndũ ũyũ no oige atĩrĩrĩ, rwakĩnjĩra ũguo tondũ ĩna ga solution kangĩ. Actually, nĩguo. No at the same time onake mũthuri ũyũ no akorwo na kwĩgwatia aregwatia, tondũ erwo reality na wonje ũyũ nĩ arakiuga ena wonje, no nĩ aregire gũthiĩ gũcaria professional advice, tondũ angĩkorwo nĩ etĩkĩre na wonje rĩ, wonje ũroragwo ũroragio kũ kwĩ ndagĩtarĩ. Koguo nguga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka ta mũtumia, tondũ ũcio nĩ wagĩkĩkire rĩ, he kĩndũ mũndũ ekaga akaiga, "I apologize, niĩ ũguo tiguo ndageragia kũmean, niĩ ndĩrenda ũteithio waku nani." Ĩĩ. Hey, actually na andĩke message na hinya mũndũ ta ũyũ no akorwo rĩu nĩ hĩndĩ arakena ũtarĩ mũciĩ arona pressure ĩmwe nĩ yamba yamweherera no agũtara wĩ part ya pressure. Rĩu koguo ũngĩikaranga no ũkore maũndũ mathũkanire ũcio ehereire kĩhiko hakiri-inĩ anyway. Akiri piũ. Aya, thank you pastors. Tũgathiĩ na mbere. Twandĩkanĩire message cia itherũ na kĩmwana kĩngĩ. Reke njuge rĩtiarĩ itherũ rĩega tondũ nĩ wega gwĩtĩkĩra mahĩtia. Ndiũĩ mũthuri wakwa onire message icio atĩa, no ona ndanjĩrire. Atwĩririe akĩmenya kĩmwana kĩu, akĩhũra thimũ tondũ mwanake arutaga wĩra wa andũ arutaga wĩra na andũ arĩa makombithanagia mbeca, akĩmwĩra macemanie ena ndiri ya wĩra, magĩcemania mũkawa. Mũthuri athire akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ ũrathaka na mũtumia wakwa ũtige tondũ ndigakwĩra rĩngĩ no gũkũraga ngakũraga. Amwĩrire nginya nĩoĩ kũrĩa mwanake ayo aikaraga koguo atwĩrĩtie biũ. Mwanake ahũrĩire thimũ ainainĩte akĩnjĩra ndikanamwarĩrie. Anyonaga akĩenda kunĩka magũrũ akĩũra. Era kunĩka magũrũ we. Nĩ ũkunĩka. No thĩna nĩ rĩrĩ, ndetereire oke na mbara mũciĩ, oka ndaririe, ngĩeterera ndaririe, nĩ mweri ndarĩaria. Ona mũthenya ũcio oka eka ũguo, okire akenete na akĩruga nyama. Ona ndĩna mawazo akoria atĩrĩrĩ, kaĩ hena thĩna? Are you okay? Ũndũ ũyũ nĩ ũrandanga na mũndũ ũyũ niĩ ndĩrona biũ karĩ mũragani pastors. Reke njuge ona nĩ ona ĩkavohĩtĩtie mbona gatonye mũndũ akwĩre na mũrĩkanie na mahĩtia maku na umĩre hau. No rĩu ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩramũtanga, kĩu nĩkĩo kĩramũrĩa. Niĩ ndĩ mũtumia ũyũ no ndĩyumbũre njuge na by the way niĩ rĩ ndiĩrĩ serious. Hihi rĩ he mũndũ ona wĩtue ndũĩ ũhoro wa mũndũ atĩ nĩ amwarĩirie uge niĩ mana he mũndũ na ndoka kũhera reke amĩrute tondũ rĩrĩ mũthuri ĩno nĩ tocha areka. Na tocha ĩno ya njĩra ĩno ĩkoragwo ĩ njũru gũkĩra iria ingĩ ciothe. Kũmenya maya nĩ mahĩtia nĩ ũmenya nĩ ũmenyetwo na mũndũ nĩ akira. Korwo niĩ ndĩ mũtumia rĩu handũ either maũndũ nĩ merĩ, either ndĩkĩhorere hoe Ngai na here kana ndĩmwandĩkĩre ka SMS ndĩmwĩre niĩ maũndũ marĩa onire thimũ-inĩ yakwa rĩ ndiarĩ serious. Na nĩ ndahera ũguo tu. Wĩthitange rĩu arĩ. Wĩthitange. No wĩthitangire. Okay. Akorwo nĩ psychology. Ĩtagwo psychological warfare na nĩ njũru ona ũkĩra ya mwĩrĩ. Tondũ rĩu ĩno mũtumia ndaramenya areciria atĩa. Na nĩ ciugo iria ahũthĩra mũndũ mwanake ũyũ no amũrage. Ko mũtumia ona ena guoya ndakorwo hihi no erutange. Koguo ingiuga atĩ niĩ ingĩthitaka tene. Okay. Ũmwĩre. No kũmwĩra. No kanda teno no ĩtũme wage toro tondũ rĩu wahota gwĩciria arabanga gũgũita. Ũiguage akĩina ũtukũ. No gatanya akorwo ĩ mũrakaru. Yes. Kwajanga nĩ ndahũrĩrwo thimũ nderwo ũyũ nĩ oka no igona nona nona na ũcio na rĩu ndamweterera rĩu gũgĩthũke. Oka aruga nyama. Niona ũngĩka by the way ũcio nĩguo ũngĩka tondũ nĩ aramenya akorwo ũguo agathima akona ũrĩa ũratangĩka ngoro. Koguo the best thing nĩ ũmwĩte ũmwĩre niĩ sincerely he ũndũ ndandĩkanĩire na mũndũ no ndomenya no ende kũigua report. Ona no mwĩre niĩ ke ngwĩre mũndũ ũcio niĩ nĩ ahũrĩire ũma na kĩnjĩra ũrĩa wamwĩra na niĩ ke ngwĩre niĩ ũndũ ũyũ ndiĩkaga ndĩna no wana o ũguo wandĩka haha niĩ warĩ wana and I'm sorry my husband na ndigacokera ndeto ĩyo rĩngĩ. Nĩ ekũmũrekera. Hoping akĩmũrekera kĩũndũ gĩkĩ nĩ egũkĩrekereria kana nĩ egũtũre marked. Kana mũthuri ũyũ nĩ arĩkire solution yake. Okay. Solution yake yarĩ angĩnyita mũndũ ruto ũcio nĩ kwaria nake akũmũhe threat. Ũguo tu. Akĩmenya ũgwati nĩ ndahukia. Nĩ ndahukia ũgwati. It is could be true. No korwo nĩ eheririe chapter ĩyo akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndaprotectaga mũtumia wakwa. Ona no approach no mo approach na ndeto ĩyo ũmwe niĩ nĩ thengio mũno. He kĩmũndũ kĩrathumbũraga na Yagĩthiĩ mũite. Tũiga wĩthitange mwĩte mwĩre umĩre hau angĩkorwo ĩ nĩgetha ũkĩhone ngoro. Anyway, tũgathiĩ na mbere na SMS. Thank you, nĩ nyingĩ mũno na tũkũgeria gũcicokia na twĩna Pastor Jane na Pastor Julius. Ndakwĩra Safaricom magakũmenyithia registration ya SIM card yaku nĩ nginyagia mweri 15 mweri wa October. Angĩkorwo ndũrĩ ũraregister, raini ĩyo yaku ĩkahingwo kaimana kwambĩrĩria mweri ũcio 15 mweri ũcio wa October. Angĩkorwo ndũrĩ ũraregister raini ĩno yaku ya Safaricom, we ũrĩa ũgwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ, no kũhĩtũkĩra ũkũhĩtũkĩra nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom kana kwa M-Pesa agents, na no ũhũthĩre WhatsApp number, no ũtũme kiugo zuri kũrĩ 07 22 000 100. Okay, no andĩke kiugo zuri message ũtũme kũrĩ 0722 000 100. Angĩkorwo ndũnanyita nambio nĩ ngũka nĩgetha ngũcokerere oro rĩngĩ, no tamba ũnyite atĩ Safaricom marakwĩra raini ĩyo yaku angĩkorwo ndĩgakorwo registered nĩ ĩkahingwo mweri 15 mweri-inĩ wa October. Nĩ thaa inya gatiga ndagĩka 25. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom Bonga Points. Rĩu no wĩke shopping makĩria, ũrĩhe bills makĩria ũtekũhinyĩrĩrĩka, redeem points makĩria kũgerera My Safaricom app kana ũhũre *126# o rĩu ũkenere 50% makĩria ya Bonga Points ciaku. Safaricom, tuko pamoja maishani, tuinuane. Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio plant operator course ya gũtwarithia matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Kothi ĩno ya plant operator ĩna market nene mũno na ũrĩkagia wonete wĩra wa waki wa barabara na manyũmba gũkũ Kenya na diaspora. Na rĩu Petans nĩ tũkũreheire special offer ya 25% discount weyandĩkithia. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Makutano, Mwea, Kasarani, Naikuru, Nanyukie, Kagio, Thika, Makogeni na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Narok Town kũng'ethera Shell petrol station. No wĩyandĩkithie kũgerera *483 *4# ũrũmĩrĩre makinya. Kwĩgwatĩra offer, andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Kameme kayu ka mũingĩ tũnyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha, na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya kana gĩa gĩkuũ ũtegũthumbũka. Aranĩria na agents a Kameme. Kikuyu tũrĩ Joy Center, Kikuyu Town. Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ stage. Wangigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House Mwimuto Road. Kiambu tũrĩ Biashara Street, Muthua House. Thika nĩ Sawa House, first floor, room number 11. Githunguri B tũrĩ Mwarimu House kũrigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 nĩ Landmark Building, ngoroba ya mbere, room A8. Ruiru Town Stage twĩ Defcash House, ground floor, room 3. Naikuru nĩ Ereto Plaza, ngoroba ya gatano, Safaricom Shop. Nyahururu Town tũrĩ Mima Center. Sagana tũrĩ Family Bank Building, basement room 1. Kimede Town tũrĩ Thaju House kũng'ethera Nairobi Stage. Na no ũtũcerere ofici citũ gũkũ Media Max, Kijabe Street, DSM Place, ground floor, kana ũhũre thimũ, WhatsApp kana SMS kũgerera namba 0791 845 768, 0791 845 768. Kameme kayu ka mũingĩ, gaka noko kayu gaku. Aya, Safaricom. Royo irio kĩngĩ. Wĩra ta mũrĩmi. Aya, twĩna mũtaratara ũyũ wa pamoja tuungane. Of course nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri witũ nĩ ũĩ nĩ gũkoretwo gwĩ kũhiũ mabũrũri na actually rĩu tiũrĩa tweragwo atĩ ng'aragu ĩ kũrĩa rũgongo rwa bũrũri, rĩu nginya gũkũ tũrĩ ng'aragu ĩ mĩromo-inĩ itũ na mĩrango-inĩ itũ na tũramĩona na maitho. Safaricom manyitanĩire na Media Max Network Limited makaruta mũtaratara mwega wa gũkorwo tũgĩthaitĩra arĩa mena ng'aragu, na no ũndũ mũhũthũ mũno ũratambũrũkia guoko gwaku gwatha kũgerera Bonga Points iria irĩ thimũ-inĩ yaku, iria ũrĩkĩtie we kwaria nacio ũkarĩkia maũndũ maku, rĩu heana nĩgetha ituo thani ya irio. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahinya star 126 hash ũgacagũra option 0 pamoja tuungane, ũgetĩkĩra kũrekereria thani ya irio nawe ũkerathimĩrwo. Haya, ngĩũka no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ĩno ya tatua tatu. He thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ andũ mathiĩte na mbere na kwĩmathĩra mbeca mũtaratara-inĩ wa vuna na tatua tatu. Na haha nĩ harĩa rĩu we ũngĩgĩkorwo ũkĩhotana nginyagia ciringi 100,000, na mũhotani wa 100,000 no aracoka to 100,000, mũhotani wothe no aracoka akombĩrĩrwo ciringi 10,000 irĩ bonathi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathaka na ciringi 60, icio no igũteithĩrĩrie gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi 18,000, neyo 60 ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill number nĩ 150 150. Haya, tũcokererie ciũria iria twĩ nacio. Pastors, mũrĩega? Tũrĩa mũno. Niĩ nĩ ndagĩire ihu, nĩ nĩohire nda, na aciari maranjĩra ndute nĩgetha thiĩ college, thiĩ thukuru. Ndaga kũruta maranjĩra matigathomithia tondũ my sister nake agakorwo akĩingĩra college. Amwanyita? Aciari maramwĩra waga kũruta tũtigagũthomithia tondũ sister yaku agakorwo nake akĩingĩra college na tũtikahota gũthomithia ciana igĩrĩ, na we nĩwe ũrathire. Ũrereha mũrigo. Reke njuge atĩrĩ, namba ĩmwe mbona gatonyeri nĩ hinya mũno kũigua aciari erĩ matetigĩrĩte Ngai erĩ makĩaria na thauti ĩmwe, tondũ it's very sad. Nĩ gũkinyĩte handũ value ya muoyo ĩkaga. Gũkũ nĩ kwagĩra muoyo value, atĩ mwana ũrĩa ũraciarwo ndarĩ na value, gĩthomo kĩna value makĩria. Nĩguo yes, gĩthomo nĩ kĩega, no ingĩenda gũthaitha atĩrĩrĩ, ndũkarute nda ĩyo, ndũkarute. Ciara mwana ũcio, ihinda rĩa Ngai rĩakinya, ona kana ũgathiĩ college thutha wa sister yaku rĩ, college no ũgathiĩ. We mere atĩrĩrĩ, nĩ ũiganĩrĩte, nĩ ũgathiĩ college thutha wa your sister. Kahinda gaka reke mahonokie mbia mahote gũci-save nĩ ũndũ wake, nĩguo nake agĩtua gũkinya handũ hana. Nĩ college gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo, mbona gatonye Ona andũ nĩ mathiĩ ũgima. Akinya na mena mĩaka mĩingĩ, no mwana ũcio ndũkarute tondũ he maũndũ maingĩ. Namba ĩmwe, ũcio nĩ muoyo weheria. Namba 2, he mũtumia ũtũire athaithanĩte kwĩ Ngai mwana ta ũcio. Namba 3, guilt ĩyo, ũhoro wa kwĩmena na kwĩyohera, ndũkahota kũdeal naguo, ũgũtũra naguo rũu ngoro. Na ningĩ njoke njũrie makĩria ũguo rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ gĩakĩra muoyo? Na hihi ũcio nĩ mũthamaki ũrathiĩ gũikia kĩoro? Ĩ tiga ona kwĩ andũ, in fact nĩ ũkuona mbona gatonye nĩ ũkorwo na adopting agencies iria mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, ciara mwana ũyũ na ndũkamuone, ndũkũmuongithia na ndũkũmuona, agakorwo oheretio. Hakorwo hena mũndũ ũrenda kũmũ-adopt kana agencies cikuo, nĩ akinyire amenye ĩ atĩ mwana ũyũ no acoke aneane immediately, no aneane mũndũ mũgima ĩ. Nĩ ndetĩkania na inyuĩ pure pastors, tondũ muoyo wĩ bata, na kameme kayũ ka mũingĩ actually tũtingĩgĩũka kũ advocate maũndũ ma abortion. Nĩguo. No maita maingĩ maũndũ maya ũrĩa mekaga rĩ, no ũkore nĩ aciari, ona ti ũhoro wa gĩthomo, no ũkorwo nĩo Nĩ shame. Ĩni na unfortunately njuge, Pastor Jane, kaũndũ gaka nĩ gekĩkaga kũrĩ aciari arĩa moigaga nĩ ahonoku. Aingĩ. No. Ona arĩa moigaga nĩ a kanitha. Kwanja kũhitha Ĩni. ũira. Tondũ nona marenda rĩrĩ kũiga wĩira. No ndirikanaga rĩrĩ niĩ ngũgweta bishop ũmwe wanjĩire atĩrĩrĩ, ũrĩa ndota yake agĩa mwana gĩconoko kĩrĩa aiguire, no acokire agĩikara ũguo, agĩthiĩ akĩra andũ kanitha na akĩra mũirĩtu wake tũkũrũgama tuge ũma. No aigaga support ĩrĩa onire na andũ a kanitha nĩ ũndũ wa kwaria ũma, no aigaga we nĩ arĩrire mũno tondũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, ekwĩra atĩ andũ na nĩguo akĩrutĩte wĩra mũingĩ na mayuthi. No hĩndĩ ĩrĩa erire andũ a kanitha ũũ nĩguo gwĩkĩkĩte na my daughter, support ĩrĩa onire na atumia na andũ a kanitha yarĩ beyond. Koguo thoni ici rĩ, tiwe ũrekire ũguo, na mwana nĩ ona mũndũ nĩ agũaga, no agwa rĩ, no okĩre rĩngĩ. Koguo ũhoro wa kwĩra mwana arute nda rĩ, ona inyuĩ aciari rĩ, how mwana ũyũ no atuĩke affected psychologically, ona gĩthomo kĩmwe akaremwo gũthoma, wone ona nĩ amwe nĩ mathiaga into depression. Koguo that is the worst decision ũngĩka wĩ ta mũciari, tondũ wamũhe license ya ũndũ ũngĩ that in the future ũndũ ta ũcio no wĩkĩke, neke akera mwana wake eke o ũguo. Oh yes, ke koguo ciĩtigai atĩ tondũ mũrĩ a kanitha mũno atĩ mweherie atĩ kĩrĩa mũrona tarĩ gĩconoko. Ũguo Pastor Julius oiga mahota gũkora andũ aingĩ mahota gũkorwo makĩmũsupport makĩria ma ũrĩa mũĩ. Ĩni kana mũthũkĩrie mwana maica nĩ ũndũ wa ĩtagwo self preservation. Self preservation ĩyo, mbona Gatonye rĩ, nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno rĩu thikũ ici matangĩheo ciana tondũ marutithirio nda marĩ anyinyi, magoka rĩu tondũ rĩu mũndũ nĩagire thĩna, nĩ wahikire wĩkairĩtu gathaka, we nĩwe nyũngũ nĩ imire kana nĩ aharaganire, nĩ wathũkirio kinya future yaku. Mũirĩtu, okorwo nĩ ũratũthikĩrĩria rĩ, wĩyũmie. We wĩyũmie, na aciari na inyuĩ mũtige gũthirĩkĩria mũirĩtu. Reke ngwĩte kaũndũ kamwe, pastors, na gaka kahutagia andũ arĩa me kanitha-inĩ mũno na atungatĩri. Maita maingĩ caitani agĩũka kũmũgeria to mwaka agere njĩra iria traditional, no agerere mwana nĩgetha mũcoke mwĩingĩrie. Nĩ ũrarigwo nĩkĩ ciana cia pastors ũkoraga nĩ maita maingĩ, handũ ona cikorwo nĩcio ciĩ kanitha rĩngĩ, ũgakora mwana ithe nĩ mũthuri wa kanitha, mwana nĩ njohi aranyua. Ĩyo nĩ mbara ĩrarehwo nĩ caitani. Mbara. Ĩrarehwo nĩ ĩni. Rĩu mũcoke mwĩingĩrie rĩhia-inĩ rĩrĩa rĩnene, caitani rĩu akenda rĩu mũrute mwaki. Good, ĩni. Rĩu mũkorwo nĩ mwagwa. Nĩ mwagwa. Na rĩu ũndũ ũcio ũtũra tarĩ blackmail, tondũ mũndũ ũrĩa no menya gũtirĩ hitho ĩkoragwo na andũ erĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ akamenya he mũndũ ũngĩ ũĩ mwana ũcio ena nda, tondũ towe wiki ũkirĩte ũguo, koguo nĩ akamenya nĩ arutithirio. Testimony yanyu ĩgathũka 100%. Ĩĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio, na ũririkane nginyagia mweri 15 mweri-inĩ wa Oktoba, hau nĩho wĩna kanya ga kwandĩkithia raini ĩyo yaku ya Safaricom. Kuma hau raini ĩyo yaku nĩ ĩkahingwo na ĩhingwo biũ, koguo wĩbange. Na tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ, niĩ mũthuri wakwa nĩ andũ arĩa fake. Nĩkĩ? Endaga gũikara maica matarĩ makete nĩgetha atambũrwo. Mbeca ciake ciothe aninĩte na maũndũ ta maya. Kaba akombe ngari ya kahaya Saturday na Sunday athiũrũrũke nayo atambũrwo nĩ arata, atĩ tondũ arata amwe ake mena ngari. Mbeca tũrarĩ nacio nĩ ithirĩte na maũndũ maya ma wana. Namo mathirĩ nĩ hĩndĩ, ona anga rĩu nĩ tũgũgĩtahwo. Thutha wa ũguo wothe, ona nĩ gwathũka, aratinda ehithĩte gũkũ nyũmba. Thimũ arahũrĩirwo nĩ arata ake akĩũrio ekũ, ndĩraiguire akiuga atĩ e wĩra Mombatha. Hĩndĩ ĩyo ateng'erete nja nĩgetha mwana ndakaiguĩke akĩrĩra. Niĩ njugĩte twatahwo no gũthiĩ ngũthiĩ. Ũngĩgĩka atĩa, pastors? No ũyũ nĩ thĩna wa kwĩreherera. Nĩguo ũcio nĩ thĩna wa ũyũ nĩ mũigua wa gwĩtheca. Ũcio nĩ mũigua ũrĩa mũndũ ethecaga naguo. Rĩu we wĩ mũtumia rĩ, nĩ mbona Gatonye, kiugo mũteithia nĩ kiugo kĩnene, na mũndũ ndegagwo nĩ mũteithia na njĩra ĩmwe, nĩ njĩra ciothe. Mũndũ ũcio wamũkora na wathe ũrĩkũ, Ngai nĩ egũkũhe ũgĩ wa kũmũteithia kuma kwĩ wathe ũcio. Ũyũ wathe wake rĩ, nĩ kwaga kũmenya ũrĩa gũtũma mbeca, nĩ mbeca cimũtũmaga. Ingiuga atĩrĩrĩ, ambie na gwĩtĩkĩra hena mathĩna, mũikarie thĩ rĩu hatarĩ haro, mwĩre nĩ makũna gũkũ kwĩna mathĩna, gũkũ kwĩna mathirĩ, ũtarĩ mũrakaru, na mathirĩ maya mokire nĩ ũndũ wa ABCD. Ũmũtarĩre wega, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũkwĩhoka mbeca ici tũhote kũrĩkia, no rĩu gĩna kĩndũ gĩtagwo vision, maono, tondũ mbeca citarĩ ndũme nĩ ciĩtũmaga. Nĩguo kũmũiga mbeca kuma hakinya kahinda gaka tũgũkorwo twagũra kĩea rĩ, kuma mĩaka 3 kinya 5 tũgũkorwo tũgĩaka rĩ, nona mbeca cioka cirĩtũmagwo kĩea, iria ingĩ igatũmwo mwako-inĩ, iria ingĩ igatũmwo. Nĩguo rĩrĩ, ũmwĩre atĩ arata aku na nĩ ũkamahĩtũka, nĩwe wĩhe mĩaka 10 tu, ũkorwo mahĩtũkĩte, tondũ ũkorwo na nyũmba yaku, ũkorwo wĩna kĩna nakĩo kĩu wethaga nakĩo rĩ, nĩguo rĩcio ũkomboga kahaya. kahaya rĩ no tũhote gũciĩkĩra mũbango-inĩ mũtumia mũteithie na kũbangia mũtũrĩre wake mũtaratara ũrĩa mbeca cikũhũthĩka na ndũkamũrie na gĩthũri to tarĩu nĩ kana kũmũthirĩkia tondũ ndagĩka ĩno ĩna kĩronda rĩu hũthĩra kĩronda kĩu gĩake gũkĩhonia no mwĩre atĩrĩ kuma rĩu haha amba weherie arata acio nĩ ũkũmetha na nĩ magagwetha. Sure. Aya nĩ andũ arĩa maikaraga beyond their means wĩna ũrona ciringi 10 no ũraikara maica ma 20 bob. Ultimately thĩna no ũcio no mwaka catch up. No rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo Pastor Jane rĩ na Pastor Julius rĩ nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩno harĩte nĩ tondũ rĩu tondũ onagia andũ maica makwa mahana ũũ ndĩna indo ndĩna ngari ũguo ona hĩndĩ ĩno harĩte hĩndĩ ĩno gwĩka ũru mũno hĩndĩ ĩno hithĩte nyũmba arahenia bado aratake wĩra Mombatha. No me no mũhaka agerie gũ prove ndarĩ na thĩna. So ekwĩrwo atĩa aikare monie rĩu tondũ oguo tondũ mũtumia wake rĩu kahinda gaka ekona arĩmetwo merwo ũkai ndĩmuonie Mombatha ĩrĩa rĩ inyuĩ no kũmeta mũciĩ kamwĩtaga mũcemanio ndĩmere ũkai mũcere mũnyue cai moke mamũkore kũu no rĩrĩ ndegwĩka ũguo at the end of the day kĩrĩa mũthuri e kona-inĩ. Okay. Na kona ĩno rĩ no korwo ndarona ũrĩa angiuma no gwerwo rĩ eta mũtumia this is the best time no me he lessons iranagwo nĩ ũndũ hĩndĩ mũndũ akomete thibitarĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ kuona arete kũhona rĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ma kĩronda gĩkĩ rĩ yokire nĩ ũndũ wa careless driving ABC tafadhali tuikare thĩ tũbange mũtũrĩre from here niĩ ndikwenda ũconoke ũguo waconoka ũmũthĩ na wathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ rĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũgũconora nĩ twĩtĩkĩre harĩa tũrĩ tondũ na nĩ ti ũũ tiwe wiki ũũ kĩũria gĩkĩ kĩũrĩrio andũ aingĩ mũno ona atumia he arĩa maikaraga level icio atumia na athuri ona anake ũkona mwanake arona wĩra ũguo kĩndũ weekend ciothe tũrana ngari ya kahaya tondu arenda gukuonania ena mbia no riu agatura na thina. Mbona Gatonyo nĩ kuona kwanja atumia. Yes. Mangĩtuĩka nĩ mathi tũtũ tũmĩegetho na kĩ na hena mũndũ ũmwe hihi menda kwenderia guoya kana matendete. Atumia gĩkundi kĩnene gĩkoragwo gĩkombete nguo nĩ kwĩ andũ makĩendagia nguo ici cia kuma na nja ũka mũndũ ena thirĩ necessary. Sure. Thirĩ wa 5,000 wa nguo thirĩ wa kĩratũ haha arĩhaga o kahora saruni ũrĩhaga o kahora ndũikare level yaku atĩ nĩgetha fit in atĩ nĩguo oneke atĩ onawe warĩ ho waikara level yaku nĩ ũgakinya hau na maica andũ mamenye ti competition. Sure. Atĩ kana ũkauma nyũmba mwena ũyũ ũgathiĩ ta rĩu nĩ tũĩ andũ maigire ithuĩ tũtingĩikara mwena ũyũ wa Nairobi tũgũthiĩ mwena ũrĩa wa Nairobi matwĩtaga rĩu mena thĩna kinya ona gĩa kũrĩha rent. Mũndũ nĩ ambe thuthurie ũrie atĩ level yakwa ĩha waikara level yaku na ndũkorwo nĩ toro tondũ rent nĩ ũkũhota kũrĩha nĩ ũremenya koguo reke andũ memenye na mambe matige gũikara maica matarĩ mao tiga gũkomba maica London nĩ ũgakinya no rĩu amba ũikare maica harĩa ũrĩ. Oh yeah, mataro mega biũ atĩ rĩu we wĩrage andũ nyumaga Westland na nĩ rent yaku nĩ ya Kayole Kayole na ũiganĩre ũikare Kayole gaku aiganĩre ũmĩtuĩta we tiga andũ ikara kũu ũgũtuĩta Lavington. Yes. Kanyũmba gaku gatue you are Lavington. Yes, agreed. No ma nĩ ũkuona mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkũmuona ena thĩna mũingĩ mũno wa makoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa hakiri. Yes. Koguo gũikara level yaku nĩ ĩteithagia mũno mũno mũno. Yes, mũkĩinũka hwaĩ-inĩ we mũthuri wamenya mbeca iria wĩnacio nĩ cia mũtu na arĩa angĩ marauga makanyua mũcuba. Yes. We mere niĩ ndingĩnyua na ndirwaraga ndanyua no mbeca iria nacio nĩ cia mũtu. Exactly. Tondũ handũ ũkĩingĩre ũkĩnyua mũtu ciana irarĩre kĩna inegene atĩ nĩgetha wĩragwo nawe kwanja atĩ ira aragũraga kũgũra. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ bengi ya NCBA na hamwe na mangĩ ekwĩrwo arĩa makoretwo magĩkua athi sawa nĩ ngũrora ndeto ĩyo wega. Atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado gũcakaya kwaga kũheo minister oro na ũmwe na macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩtambũrũkĩrio thutha wa ndagĩka 7. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ bengi ya NCBA. NCBA rĩu mena honge njerũ Naivasha Town harĩa Dekasa Building, Moi Avenue. Rĩrĩa ũrenda asset financing, cera bengi ya NCBA kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com. Apply ũheo rũni rwa ngari ya biacara kana yaku personal. NCBA nĩ manyitanĩire na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya nĩguo gũteithia macukuru kũgũra mbathi na makaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia na mĩaka 6. NCBA, go for it. Ah, wonderful, thank you. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tũrorete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Pastor Jane na Pastor Julius, no tũtanakinya hau reke ngwĩre amwe a andũ arĩa makoretwo makĩhotana gũkũ gwa Tatua Tatu. Maritha Nekesa nĩ ahotanĩte 54,000, koguo nĩ aracokire araneo 10,000 bonus, arathakĩte na ciringi 180. Mbeca ici aroiga arutaga wĩra wa botiki, na arenda gũcikia oro hau wĩra-inĩ ũyũ wake nĩgetha ũgacĩre. Nĩ ngwĩrire ũmũthĩ twathaka na ciringi 60 iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 150. Ketuge ũhoro rĩu na pastors tũkamũcokeria ngatho oro rĩngĩ. Ngai amũrathime nĩ wĩrutĩri wanyu. Twambĩrĩrie na Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime mũno, na twahoire bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ, na nĩ wagĩire, na Ngai ũcio nowe ũngĩhota kurithia mbura. Psalms 147 verse 8 yuga atĩrĩ, nĩwe uragĩria thĩ mbura. Koguo nĩ tũhoe twĩre Ngai tũhe mbura. Nĩguo. Pastor Jane. Nguga Ngai amũrathime mũno, na athuri arĩa mena rĩtana kana anake rĩa Sunday school nĩ maingĩre gũthomithia Sunday school. Oh, wonderful. Nĩguo ciana citũ cigĩe na balance, cikagĩa na balance ya a mother and a father figure. Angĩrĩ rĩtana rĩaku rĩrĩa uma narĩo rĩa tũgĩe na arũme aingĩ marathiĩ gũthomithia twana twa natharĩ nĩ rĩanyitwo mbaru na njĩra nene mũno nĩ andũ aingĩ. Na SMS da ciamũkĩra nyingĩ mũno. He mũndũ wa njĩra, he vice chancellor wa university ĩmwe ĩ ngumo, na every Friday athiaga gũthaka na gũthomithia twana twa natharĩ. Na vice chancellor wa university, can you imagine? Na ũmenye vice president wa America ũrĩa oimire rĩ, arĩ mwarimũ wa Sunday school. Vice president. Pence, yeah. Yes. Mr. Pence. Yes. Arĩ mwarimũ wa Sunday school. Oh, wonderful. Yeah. Oh, nice. Sawa, tũkinye hau. Thank you pastors. Ngai amũrathime mũno. Asante. Haya, mwana wa njikũ nĩ gũkorwo agĩũka hana mohoro cia rũgama thaa 3.